Njoroge. Yes, Kamau. Montage on air rĩu rĩ. We are on air. Governor wa Laikipia, Mheshimiwa Joshua Irungu, anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno, mheshimiwa. Mĩtambo-inĩ sana. Joshua Irungu, geithĩka mũno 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 mũno. Mũno. Mũndũ mwega mũno, gavana wa Laikipia, na anjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, rĩrĩa ũrĩkorwo ũtarĩ na maũndũ maingĩ rĩ, weekend ũguo rĩ, tũrĩguthũka Laikipia tuone wĩra ũrĩa gavana Irungu araruta kuo. Why not? Njũria, ndakũria kĩũria. Why not? Koguo Friday ĩmwe rĩ, tũrĩthiĩ o Laikipia. Friday hwainĩ. Nĩgetha Juma rĩ, gũkĩe twĩ kũu, tũcere kaunti o wega, tuone wĩra ũrĩa gavana Irungu ararutĩra andũ ake kũrĩa Laikipia. Twĩ hamwe. Tũtigĩbange Friday ĩmwe, tiga ĩno ĩroka. Tũtikuga nĩ mũthenya ũrĩkũ onĩa. Oh, no ndanyita. Tũtikiuga nĩ mũthenya ũrĩkũ onĩa, no nĩ tũgaguthũka kuo na ngogo ĩyo nĩ ĩkarũgamĩrĩra thabarĩ ĩyo. Gwĩtagwo gũslide, koguo rĩu ndikĩrĩ ndĩrarĩha. Aca, ona Ah, very good. Ũgakuo nĩ ngari cia ngogoyo. Ah, very good. Koguo maũndũ mothe magakorwo marokĩrorwo nĩ ngogoyo, koguo ndũkanjie kũũria atĩ cia maguta. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya television. Rĩu Mũrori, rĩ. ngeithĩka mũno. Nĩ twathũkire mũno, Njoroge. Nĩkĩ tweka? Tũthũkĩte na rĩrĩ na kũiya, tũraiya nginya kũrĩa thibitarĩ. Thirikari nĩ yokire na mũbango wĩtagwo SHA, na SHA nĩ ĩrĩhagĩra andũ. SHA yokire nĩgetha yeherie NHIF, tondũ NHIF yatũrĩte ĩ ng'ombe ĩkamagwo na ndĩrĩ kĩndũ ĩheagwo. Rĩu tũkĩona SHA yoka rĩ, ta gũkwagagĩra, kumbe ũici no ũkora wothe rĩ, rĩu wĩgwe SHA. Tondũ kũratika NHIF nayo yatũrĩte na ũici. Igua the ĩno SHA rĩ, it was put in place to remedy the theft of taxpayers' money that plagued the defunct Ĩni, NHIF. Tondũ NHIF yatũire na ũici, andũ matũire makirĩimaga mbeca cia thibitarĩ matathiĩte. Rĩu tũgĩciria atĩ SHA nĩ yoka ĩ, nĩ ahonia mathĩna marĩa mothe marĩ kwa NHIF. Kumbe bũrũri ũyũ nĩ twathũkire mũno. O ithuĩ a Kenya nĩ ithuĩ tũrathiĩ gwa SHA kũmĩthũkia, na tũmĩthũkĩtie thĩinĩ wa kaunti 13: Kakamega, Homa Bay, Vihiga, Kisumu, Wajir, Busia, Bungoma, Nairobi, Kiambu, Mandera, Kilifi, Naikuru na Kajiado. Na gwĩka atĩa, Njoroge? Na kũiya na njĩra ya kũiya rĩrĩ, kĩndũ kĩretwo mũraiya na njĩra ĩhana atĩa, mwĩroreri? Mũkanyitanĩra na na marĩgĩtarĩ kana thibitarĩ, ũgatuĩka atĩ warĩhio maita merĩ mũrimũ ũmwe. Ĩyo nĩ double billing. Kana ngorwo double billing nĩ kuga atĩrĩ, angĩkorwo okĩ kũrĩhio ciringi 10 rĩ, ũkarĩhio 20. Kĩbaũ, ehe. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ fake outpatient claims. Ma mũndũ mũndũ na ti mũrwaru. Thibitarĩ na no nĩ wathiĩ woiga atĩ nĩ ũrathiĩ nĩ Kana ũrarigitwo. Ndagĩtarĩ ageka ũguo. Haha hena andũ erĩ, either ndagĩtarĩ ekagwo we ika kana ndagĩtarĩ ekagwo mena mũrwaru. Twĩ hamwe? Yes. No. Mũgonjwa rĩ, egũikio kanyamũ. Ngwĩciria nĩ kũgayana igayanagwo, nĩ igayanagwo mbia ici. Okay, haya, hena kĩndũ kĩngĩ kĩretwo forced and ghost admissions. Gũgatuĩka atĩ Kamau nĩ akoma thibitarĩ. Kana Kamau ti mũrwaru mũno, Agakomithio. Agakerwo rĩu no nginya ũkome. Ona no nginya ũgũkoma thibitarĩ. Tondũ Na hĩndĩ ĩyo wakoma gũthiĩte tu nĩ thibitarĩ. kũhaya. Nĩ kahoma. Kahoma kũhaya tu, gwatuĩka ngũkoma thibitarĩ kiumia kĩgima. Atĩrĩrĩ, Kamau. Forced admission And ghost admission. Na ingĩ gũtarĩ. Ũngĩgwatuĩka nĩ akomire thibitarĩ na thibitarĩ gũtirĩ mũndũ wakomire, no nĩ karĩhwo. Ĩyo ĩngĩ, Njoroge, na nĩ nguigĩte wamĩtarĩria wega rĩ, nĩ pre-authorization code abuse. Ĩno pre-authorization code abuse nĩ ĩrĩa mũndũ ambaga kũhũra thimũ, gũgatuĩka mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru, andũ arĩa ma pre-authorizaga nĩgetha thibitarĩ ĩtĩkĩre gũgũthondeka na nĩgetĩkĩra na ĩgakomiti nĩ kũrĩha rĩ, ĩkahũthĩrwo ũru. Ũguo SHA ĩrathũkio nĩ ya No ithuĩ ta tũthi page 4 na Rĩu 5, minister, tũrĩkĩrie. tũgĩthiaga page icio rĩ, minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Eden Duale. Duale arauga atĩa? Duale, na he mũndũ ũranjĩria nĩ kũndwara kwĩ Duale rĩ, na nĩ ngũigua nĩ ngũbatara gũikara na Niĩ no Duale na nyende rĩu kũmwĩta haha. haha rĩ. Yes. Duale rĩ, ndĩna maciũria nyingĩ mũno ingĩenda horio rĩ. Duale nĩ ararũgamirie thibitarĩ 31 ciratunywo license. Tũthiĩ hau ũkwendaga. Page 4 na 5 nĩguo ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere na gwĩkwo atĩ na ĩna kũrikĩrio wega biũ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, waganu ũrĩa warĩ NHIF rĩ, tondũ warĩ waganu wa kũiya mbeca cia mũingĩ rĩ, nĩ ũroneka andũ acio matirĩ mathirwo nĩ kĩro rũruka rwa kĩmbũ rũtithiragwo. Nĩ mũng'ũng'ũtũ. Mũng'ũng'ũtũ ũcio ũrĩ o kuo. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ Akenya maraiya. Ta rĩu NHIF, Njoroge rĩ, tũngĩkoima kuo rĩ, nĩ twateire makĩria ma ciringi bilioni 21. Tũngĩkoima NHIF tũke SHA, mbeca iria yarĩtwo yarĩagwo mbeca, Njoroge woi, the money used to be stolen by brokers and crooks, andũ arĩa matendagĩra bũrũri ũyũ wega. Wĩra wao gwake rũcinĩ nĩ gwĩciria ũrĩa mekũiya. Rĩu tũthiĩte nginya thibitarĩ gũgatuĩka mũndũ nĩ akoma na ndanakoma, kana mũndũ agakomithio thibitarĩ kĩa hinya, ndagĩtarĩ akandĩka mbirũ ya mũndũ maita merĩ kũiya tu. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Naye atĩ andũ maumĩte bũrũri ũngĩ nĩ ithuĩ. Gwĩkĩrĩtwo mawatho ĩ. Marĩkũ? With the new system, tondũ kwĩna watho, kwĩna nyamũ system njerũ, the staff will no longer conduct any business with SHA, but the system will. Yani system nĩyo nĩyo ĩriugaga. Nĩyo ĩriugaga. Mũtambo nĩguo ũriugaga, rĩu ti mũndũ hau. Ĩ, Tondũ tene harĩa yarĩ- tene yarĩ kwa NHIF, kwa NHIF rĩ, mũndũ nĩwe waigaga ng'ania nĩoka haha. Rĩu nĩ macini. No rĩu macini ĩno rĩ nĩ ĩrathogwo. They do not want a technology system that works. Nonyita mũtambo ũyũ nĩ ũrathogwo, Njoroge. Kenya Nĩgetha mũtingĩenda- kũiywo. Kenya tũtingĩenda kũreherwo mĩtambo ya technology tondũ nĩ kũgirĩrĩria tũiye. Tũiye. Na ngwĩraga andũ makoragwo nĩ kwaga magaga gwa kũiya. Katũria ici. We niĩ ti ndauga nĩwe, tũthi page 6, Njoroge, we nĩwe wauga andũ na ici, no nĩ kwaga andũ magaga gwa kũiya. Ah, ũcio nĩ ũhoro wa tũthiĩ ũhoro wa kĩeha ningĩ. Ndeto ici cia kĩeha nĩ cia bamĩrĩ ya mwanake wa mĩaka 22 ũrĩa etagwo Boniface Kariuki, ũrĩa warathirwo akĩendia maski gũkũ taũni hĩndĩ ya maandamano. Na mbica ĩno twĩnayo haha nĩ ya baba Ĩ, marĩ wao. maandamano marĩkũ? Marĩ maandamano ma Ojwang. Oh, Mweri 17. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbica ĩno nĩ ya baba wao Johana Kariuki. Mama we rĩ wa mwanake ũyũ gwĩtwo Mwangi wa Hira rĩrĩ, ai arauga family nĩ ĩrarorire, the family did not see any signs of improvement. Mathi mamũrora ũrĩa arĩ marona ai he remained unresponsive from day one. Nona kuma rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ, Kariuki akoretwo arĩ unresponsive. Na baba ithe mũmũciari nĩwe ũretwo Jona Kariuki rĩ, akoretwo gĩtanda-inĩ kuma rĩrĩa baba mũriũ akomire thibitarĩ, ena mwĩhoko atĩ first born kana irigithathi rĩrĩ rĩake nĩ rĩkũhona. Atigwo na ciana, ena ciana, mena ciana ingĩ ithatũ na aciari ake. Rĩu family ĩrauga ĩna mbirũ ya 3.6 million ya na haye igua atĩ matingĩneo mwĩrĩ nginya mbeca icio irĩhwo wa. Tiga ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ndakwĩrire na ndanende. Nginya na nĩ kũrakĩoneka kĩrĩa gĩatũma akue. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩraga na nĩ ngũcokera rĩngĩ haha, na mũndũ ũkũigua ngĩaria ũru nĩ thĩna wake haha, ndikũ apologize. Mũndũ wothe wakua thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ aka mbirũ ĩkarĩhagwo nĩ thirikari. Nĩguo hau nĩ hagĩrĩire ũguo. Kana nĩ kũrathwo kana nĩ kĩ. Nĩ kĩ, no nĩ ahurũka, Mbirũ ĩkarĩhwo nĩ reke thirikari. family ĩtigwo ĩkĩmoan, no ĩtige gũkorwo ĩgĩciria kũrĩa mbia ikuma. Tondũ rĩu rĩ ciringi 3,000,000 Mekũruta kũ? 600 Na rĩ, na nĩguo marutaga wĩra wa hawking. Cikuma kũ? No niĩ no ndĩmorie atĩrĩrĩ, korwo no mahote magĩe na pay bill. Ĩĩ, menayo ngwĩciria. Tũgũre- Ndĩrona magĩthoma mohoro-inĩ. Ithuothe tũgũre maski ĩmwe ĩmwe, maski endagio kĩigana. Na tuge ona angĩkorwo nĩ kĩbaũ rĩ, tũngĩendia icio nĩ 10,000,000. Tũtue atĩrĩrĩ, nĩ Kariũki tũragũrĩra maski igana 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 nyũmba itũ, tũhurũkie Kariũki na gĩtĩo. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kũrĩ mũthuri Mũno, ũyũ. mũno, Mũthuri ũyũ na mũno, na mũno, na mũno. na Arauga Kariũki no ũrarĩ mwĩhoko wake. I empathize na family ĩno. Kĩhoto kĩoneke. Tondũ ona kĩrĩa kĩrandakaria mũno na nokĩo kĩrakarĩtie Kenya arĩa aingĩ rĩ, nĩ gĩkuũ kĩngĩra avoid ici, any death that is avoidable, ĩ gĩkuũ kĩngĩ avoidĩka. Ĩ. Haya Njoroge, tũthi peji 7. Haya, peji 7 nao andũ megwĩtwo hena story igĩrĩ. Ĩ, twanji Actually nayo nĩ ĩ ithatũ. harĩa Twambĩre nayo rũgongo. rũgongo ehe. Ĩno ĩ rũgongo ya mũrata waku mũnene wa DCI. Madimũ ĩno Mohamed Amin. Ĩ, ndimũ ĩno tondũ ngĩmwĩra no nyende ndĩmũrie ũguo kũrerwo kana nĩguo. Mohamed Amin anyitĩte andũ 400 itebaĩ kuma rĩrĩa kwarĩ na maandamano o wa gatatũ marĩ Wednesday la kiumia gĩthiru. Andũ arĩa mũngũrũri ũrĩa ũrekwo bũrũri ũyũ na andũ kũnyitwo, nĩ kũnyitĩtwo andũ 485, Njoroge. Ndakĩmaka, Kamau. Nĩkĩ? Ndakĩmaka. Nĩkĩ gĩa kũmakia? Nĩwona mũthenya ũrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano, kwĩ maũndũ mangĩ macokire kũhanĩka kũrĩa mũrũrũngano-inĩ ũcio, ta maũndũ megiĩ atumia kũnyitwo kĩa hinya. Ngai Mwathani. wa igũrũ. Airĩtu aitũ morio kĩ, Ngai. Manyitirwo kĩa hinya na maandamano-inĩ. Ndaigua tiga ũguo, ndaigua kwarĩ na eheria rĩu matuonete ma andũ Indo gũthiĩ gũbunja kũcinana, nduka na kũiya indo ciene, na rĩu gũkĩũragano tondũ borithi Kwarĩ nĩ na marage- waganu ũngĩ na kũu. Ĩni wa rape. Ah. Rape, rape is a serious offense. Ngai, arũme, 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 tondũ Ndũtigane na mwana wene. Arũme. Oi, Mũirĩtu wene manyitĩtwo mwamũria kĩ? Andũ mahatirwo wagĩrĩnjie. Na nĩ ũkũgĩrwo. Andũ makuirwo. Na rape, ndĩrakwĩra mũndũrũme, rape, rape ũrĩa ĩgwĩkaga watonyio kũrĩa thĩinĩ. Ngai. Mũndũrũme, Ngai. tigana na airĩtu. Oi, Tiga. my. Tiga. Oi. Inũka. Oi. Mũthuri, Oi. inũka. Oi. Mwana wene wona mũirĩtu akĩtũka na barabara, angorwo ndũmũhikĩtie, na bado ona mũhikĩtie, bado ndũrĩ na watho wa kũmwananga. Nona kũrĩa ndũnyũ njerũ, borithi ya ndũnyũ njerũ. Nĩ ũĩ ndũnyũ njerũ, Njoroge? Ndũnyũ njerũ nĩ ndĩkũĩ, nĩ kwa Gathoni wa Njehia, ngo ndirahĩtia. Kũrĩa Kĩnangobu. Ĩĩ, nĩ kwa Gathoni wa Njehia. Andũ 400 megũthiĩ ceceni methaĩte matharaita. Ceceni ya borithi ya ndũnyũ njerũ, makĩenda aici a mahiũ marekio. Haiya, haiya, acio. Mĩrũrũngano ĩno ĩmwe kwĩna maũndũ marĩ na thĩna. Ĩni. Kwĩ rĩrĩ, kwĩ waganu wacuhĩrĩire mũrũrũngano, nwanyita? Kwĩ na mũrũrũngano, there was No kwĩ protest waganu ũngĩ wecuhĩrĩire mũrũrũngano-inĩ. Na nĩguo nĩ ũrĩkũ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna serious crimes ta murder, kwĩna terrorism, ũcio nĩ Ũcio nĩ ũtoi. wĩkinaĩ. Na ũtoi. Kwĩna rape, ũnyitani wa kĩa hinya, kwĩna arson, ũyũ nĩ gũcinanga, nĩ gũcina, na kwĩna robbery with violence. Ũici wa kĩa hinya. Na incitement and possession of illegal firearms. Rĩu borithi ũrĩa mareka rĩ, hau nginya ũcio coceri rĩ, andũ aya othe manyitĩtwo rĩ, marathiĩ makĩhũngagwo mahũri nĩgetha matarĩrie, tondũ maandamano maya matirĩ spontaneous. Nĩ gũbangwo mabangĩtwo. Matarĩrie nĩa mabangire maandamano maya, nĩa mamobilaicaga andũ kumĩra, nĩa marutire mbeca, tondũ kũratuĩka nginya mbeca nĩ ciahũthĩkire nyingĩ mũno gũcocera andũ moimĩre. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa DCI araruta, gũthuthuria nĩgetha amenye abangi a maandamano nĩa, na nĩ mbeca cigana ciarutirwo, ciaheanirwo nũ. Na rĩu reke ngĩkwĩre, in this era, nona ihinda rĩtũ rĩ, wĩmenyere mũno harĩa hothe ũrathiĩ, tondũ kwĩna kamera everywhere, kamera cia thimũ na kamera cia CCTV. Rĩu ta aya manyita irĩtu kĩa hinya rĩ, Ĩĩ, rĩu kuona maandamano-inĩ rĩ, nona harĩa mũirĩtu anyitĩrwo kĩa hinya, thimũ yaku yanyitwo hau, na tikuo wĩikaraga, tamaka kau kau karũgano nĩ ũkaheana. Kai. Tamaka karũgano kau nĩ ũgeka atĩa? Ĩ, kaĩ Nĩ ũkaheana hau kĩanda rĩ. gũgacenjia ĩ. Nĩ Na gũgacenjia. matigĩteterwo nĩ andũ andũ aya manyitĩtwo marekio. Aca, kũratuĩka atĩrĩrĩ, 448 rĩ, arĩa manyitĩtwo rĩ, amwe nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ, no 37, 37, he andũ 37 thaa ici marathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri. We Njoroge, Oi. DCI ena marĩtwa ma andũ arĩa marutire mbia mũthenya ũcio. Nĩ watũmire mbeca handũ watũmĩire ũ? Mweri cigana? Mweri 25 kana mweri 17? Mweri 25 rĩ, rĩrĩ maandamano-inĩ kana hau thutha rĩ, tarora thimũ yaku kana he handũ watũmire mbia. Aca, hatirĩ ona ndĩ nacio, ona ndĩ na cia gũtũma. We tarora, tondũ ena listi na makũgĩrwo ũmwe ũmwe. Ndĩroria atĩrĩrĩ, atongoria mekũmatetere andũ aya manyitĩtwo? Hĩ, ndukĩte gũtetera mũndũ wĩna TV, mũndũ ũroneka, Nĩkĩ? mũndũ ũroneka akuĩte fridge ene, Nĩkĩ? mũndũ ũroneka aingĩrĩte Naivas na kũrĩa Nyĩrĩ anyitĩte fridge, ũmũtetere? Ĩni. We. Ĩni. We. Mũndũ ũcio akiumĩrĩte Ũcio ti maandamano mũrũrũngani. Nĩ mũndũ Ũcio nĩ mũkora. Nĩ arũrũngani ona marĩ na t-shirt cia white na marĩ na bendera na thimũ na biringi. Rĩu aya matigũteterwo nĩ atongoria? Ũyũ wĩna ĩtagwo atĩa, fridge ene, ũcio nĩ mũici, nĩyo nĩ robbery kana naigua Kamau, ũmenye kwĩna ũtiganu wa mũrũrũngani na mũkora, na nĩkĩo ũrona hatirĩ mũteti ũraria. No nĩ mũteti ũroka gũtetera aya maranyitwo. Haya. Ũrĩa ũrateterwo rĩ, nĩ ũyũ wĩ haha kĩanda ũretwo Ndiang'ũi, tondũ Ndiang'ũi rĩ, wa Kinyagia rĩ, nĩ aretwo online commentator na IT expert. Ndũreke ici tũcikore ngathĩti ĩno ĩngĩ. Ya Standard nĩ ĩtenderetie Tondũ wega. nĩ Nĩ tondũ nĩ ĩtenderetie ĩroria wega kũrĩa mũno marĩ. Cia Ndiang'ũi theca nginya rĩrĩ. Haya, ambe rũgamie page 7 ĩyo. No aririkana ũhoro wa Ojwang. Ojwang nĩ mwanake ũrĩa wa kuma kũrĩa Homa Bay, wanyitirwo na akĩrehwo mbĩrĩthi nginya Nairobi ĩ, agĩtwarwo ceceni ya borithi ĩ, rĩrĩ rĩngĩ agĩtwarwo thibitarĩ ĩ, thibitarĩ ĩ, na ũkĩanĩrĩrwo nĩ akua, na Haya. mũndũ ũgwĩtwo Eliud Lagat, mũnene wa borithi, gũgĩtuĩka nĩ arakuruhana na ũhoro ũcio. Andũ arĩa ekwĩrwo anene a cira ũyũ rĩ, kana a gĩkuũ kĩu kĩa Ojwang rĩ, nĩ OCS wa Central wĩtagwo Samson Talam na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo, mũthigari ũgwĩtwo James Mukhwana. Nĩ marathiĩte igoti-inĩ makĩenda igoti rĩgirio kana magirio gũthitangwo. Marairwo hapana, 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 hapana. Tathi page 21. Nyinyi mtafuata mkondo wa wa sheria. sheria. Tathi karatathi namba 21, Njoroge, na ndũkangararie. Ndigũkararia. Niĩ ndigũkararia, Kamau. Ndũgetĩkĩre kũngararia, tondũ rĩrĩ, wangararia ti wega. Page 21 rĩ, na nĩ ndorugĩte ũndũ ũyũ na ngĩkarario nĩ mũtongoria ũmwe. Ĩ niwe bũrũri ũyũ nĩ gũkoragwo andũ metagwo IDPs, nĩ mũmenyaga ũguo? Ĩĩ. Na nĩ ndoririe kĩũria haha hĩndĩ ĩmwe, mũtongoria ũmwe akĩnjĩra gũtirĩ andũ ta acio. IDPs mekuo, Njoroge. Page 20K. Page 21. Okay. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ matarĩ ũikaro. Matarĩ ũikaro. Ahoi toro gũkũ Kenya. Ĩ, na nĩ aitũ. Nĩ andũ aitũ. Ti a kuma nja wa bũrũri, nĩ Aca. ahoi toro. Ahoi toro Na Kenya. tũkĩmeta ahoi toro nĩ kuga nĩ marĩ kwao tene. Rĩu Ĩtiguo? rĩ, ĩ, marĩ kwao, maingatirwo hĩndĩ ya mbara ya 2007. Andũ acio, Njoroge, rĩ, mekũgũrĩrwo mũgũnda ĩka 755, mũgũnda wĩtagwo Donga Farm wĩ Thubukia, Naikuru. Mũgũnda ũcio ũnengerwo andũ 266 IDPs. Magana 266. Nĩ ĩka cigana? Ĩka 755. Camba ĩno ĩtagwo Donga Farm. Reke ngeri gwĩka. Ĩ, Thubukia, Naikuru. Andũ a Thubukia nĩ Tweheretie barabara, mĩgũnda ya bara na ya public utility rĩ, tuone hi mangĩkorwo makĩ koguo 7 ĩka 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 755 na andũ 266. Nĩ mũndũ one ũikaro, Njoroge. Iria kĩrĩ mũgũnda mũnene mũno, mũndũ egũkĩgaĩrwo rĩrĩ 2.8. Ĩka igĩrĩ na Tukĩeherie ici 8.8 ĩno kana ĩka ĩmwe ĩkorwo nĩ ya mabara Ĩĩ. na thoko. Koguo Ona nĩ mũndũ gakuo nĩekuona tarĩ. Mũndũ nĩekuona handũ. No ona gakuo tona kĩa nĩ kĩega tondũ nĩ nyũmba, nĩ ũikaro. Nĩ ũgũtiga kũhoya toro. Ona ĩ wĩbange na ndakora ndũkanathake na mũndũ atarĩ ha gũikara. Nĩ thĩna mũnene mũno. Mũndũ ethaga maũndũ matatũ thĩinĩ wa thĩ ũtũũro wake. Twethaga irio. Nayo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere biũ Food. ũtangĩikara ũtarĩ. Food, Clothing. Clothing Ĩĩ. na shelter. Ĩĩ. Na clothing ti mũno, no ũhumbĩre rũhĩ na rũhĩ na njaga. Ĩĩ, njaga na rũhĩ. Na rũhĩ. Haya, gũkoma no ũkome rungu rwa mũtĩ. Ĩĩ. Wambe ũhũne. Wambe ũhũne. Irio nĩcio mbere. You are right. Food, clothing, And shelter. rĩu maya mangĩ mothe nĩ gũka mokaga. Mau mangĩ nĩ gũka mokaga. Rĩu andũ aya aitũ rĩ, Haya, wanginyĩria rĩrĩ, nĩ matuĩkire maheo mũgũnda wa 77 wa 750 acres marĩa andũ 266, gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Na thirikari ĩkĩigĩrĩra mirioni 100 kũgũra mũgũnda ũcio, 100 million. Na mũgũnda ũretwo Donga Farm na wĩ Subukia. We we. Nĩkĩ gwathiĩ? Kumbe ngai, kumbe mũgũnda ũyũ wendirio nĩ andũ a famĩlĩ amwe mataiguithanĩirie, and they used forged documents, na thirikari nĩ ĩigĩrĩire mirioni 100 hwa. Yani thirikari ndiekire kĩrĩa gĩtagwo due diligence. Ta imagine thirikari ĩkĩremwo nĩ gwĩka Due diligence. Rĩu jaji arathire waziri wa mĩgũnda, Mheshimiwa Alice Muthoni wa Wahome, arerwo title deed ĩyo mũrauga mwĩnayo rĩ, ĩcokerio famĩlĩ ihenya mũno, ĩneo famĩlĩ ya Ndonga. Na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũguo, by the way. Nĩ watho, jaji arahũthĩrĩra watho kama ũgĩkenderio mũgũnda nĩ mũndũ wa famĩlĩ, mwana ũmwe arege gũcaina. Nĩ ranyita? Ĩĩ. Mwana ũmwe, ti othe. Arege gũcaina. Ũcira ũcio mũgũnda ũcio eventually no ũgacokerio Nĩ famĩlĩ. wamenya nũ wabĩkĩte maratathi ma mũgũnda ũcio? Aca. Famĩlĩ ĩyo Aca. aretwo Kamau wa Njoroge. Aya, we ti ithuĩ. Aretwo Kamau wa Njoroge. Atĩ nĩwe weka atĩ nĩgetha ta thikĩrĩria. In the case, 80 sisters, a sister in law and a niece accused their kin of illegally selling part of the ancestral land to the government. Koguo nĩ mũndũ wathire akĩoya mũgũnda wa famĩlĩ yao, akĩgeria Akĩenderia njĩra ya thirikari. ngungo, akĩenderia njĩra ya ngungo. Na sisters ya nĩa? Nĩ Irene Kanyi, Mary Nyambura, Wangeci Mbũrũ, Winnie Muthoni, Helen Mũrĩithi, Zipora Warĩnga, Harriet Wanjirũ, Royce Wanjikũ, Mary Wangarĩ na Penina Wangũi. Maraiga brother yake Philip Kamau wa Njoroge rĩ, ahũthĩrire document fake kwendia mũgũnda na mathita, na nĩ ogĩ mũno, mathitire mũnene wa watho, magĩthitanga mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda, magĩcoka magĩthitanga former minister of special programs. Hĩndĩ Eh, nĩ tene rĩ nĩ 2011. Etagwo rĩrĩ minister of special programs, etagwo Esther Murugi. Arĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ. Arĩ minister hĩndĩ ĩyo wa special programs. I remember very well. Magĩcoka makĩenjoin IDPs as interested parties. Aya nĩ andũ ogĩ, sisters aya nĩ mohĩga. Ĩni nĩ waigua ũyũ, haiya, ũyũ aciarĩtwo ika nowe mwanake kwao, na aya angĩ othe nĩ airĩtu. Haiya. Yani. Imagine, haiya. Kamau wa Njoroge aciarĩtwo Ika. ika, aya angĩ sisters ake anana, eight Nĩo sisters. mamũtindĩka. Nĩo mamũtindĩka. No nĩ ũĩ Kamau tokorwo nĩ igai rĩake, Njoroge, we. Nake Kamau nĩ mũkora tondũ rĩrĩ, Tiga kũnjĩta ũguo. Igua igua. A letter from the Directorate of Criminal Investigation, DCI, confirmed that the 10 signatures used in the transactions were forged. Kamau egũka kwĩ DCI akaiga atĩrĩrĩ, kana DCI nĩ ĩgĩka ũthuthuria nĩ ĩronire Kamau oka kwendia mũgũnda wa famĩlĩ Handũ-inĩ ha andũ ao, na akaiga sister yakwa ng'ania nĩ acainĩte sister yakwa ng'ania, kumbe nĩ signature abonjete. No atĩrĩrĩ, Njoroge, no kiuga Kamau nĩ Na nĩ mũkora. Igoti rĩathanire, nĩkĩo ndĩrahũthĩra ũhoro wa igoti. Kamau rĩ, nĩwe ũrarĩ administrator of the estate ya baba wao. But he has been accused of colluding With who? With government officials to sell off the land without the consent or approval of the sisters and other rightful heirs. Heirs nĩ andũ arĩa mangĩgaĩrwo. To sell Agai. off the land without the consent or approval, tondũ no nginya ũrie sister yaku ũkendi kĩndũ kĩa baba wanyu. Ĩni. Unfortunately, I'm the yes. administrator of my father's estate. But you do not become our father. Nĩ watho waheo nĩ igoti ũtuĩke administrator, na watuĩka administrator ndũnatuĩka our dad or our mom. Hey. Tarĩu mũroki witũ, tondũ nĩwe mũkũrũ rĩ, angĩtuĩka administrator wa estate ya baba rĩ, Ena rũtha rwa kwendia. Ndangĩendia. Ena rũtha, nĩwe Nginya administrator. kairĩtu karĩa gaitũ Mwana ũrĩa mũkũrũ no ta ithe. Twĩ kairĩtu kamwe getagwo Heta. Heta ataugĩte, mũroki ndangĩendia. Njoroge, nĩwe mwana mũkũrũ no ta ithe. Ĩĩ, no igua ũrĩa kũratuĩka. Kamau ena right, mwana mũkũrũ no ta ithe. Yes, Kamau is the administrator of his father's estate. Taigue jaji ũrĩa araugire. Rĩu- Rĩu Kamau Rĩu acokia 100,000,000 ndingĩcokia. Rĩu Kamau, thirikari na arĩa angĩ othe mendeirio marogeria kuonwo hau. Taigue. Haya. Tondũ Haya. tondũ Wangeci nĩ sister. Nĩwe ũratindĩka ũhoro Ena ũyũ. gĩthũngũ kĩritũ ndĩkandĩkirwo nĩ wakiri ũretwo Biko. Ta reke ngerie gũgĩthoma nĩ ha. Our elder brother Our elder brother and administrator of the estate in total breach of trust violated all the conditions under the grant and sold the said parcel of land at a grossly undervalued price. When he had no authority to do so. Hey, Mr. Kamau. Yes, how You're are you? speaking like Mr. Kenyatta. Yeah, Donald Trump. Mr. Atĩrĩrĩ. Eh? No Kamau rĩ, nĩwe administrator wa indo cia ithe. No ndanatuĩka ithe, tiwe watuĩka. Njoroge, tiga- Werwo atĩrĩrĩ, ithe thoguo auga atĩrĩrĩ, ingĩgakua rĩ, We Kamau rĩ, nĩwe ũgatongoria andũ ndatige. aya acio tiwe ndatigĩra, nĩwe ndahe watho ũcio wa gũtuĩka administrator One. nĩgetha mũnyitanĩre na arĩ a nyũkwa na ariũ a nyũkwa mũgayane indo ciakwa. Hatinerwo guo. Hatinerwo guo. Watho I'm the ndũrĩ. administrator of my father's estate. Na nĩ ngwĩra andũ, angĩkorwo mũgũnda wanyu nĩ ũrĩ wendio, ĩ ũkendio na inyuothe mũtiaiguanĩire, we nĩ waregire, no mũcokerio mũgũnda ũcio nĩ igoti. Nĩ thaa 1, reke tũkinyie hau. Ĩhĩ, tũthi back page tũhe ici cia Kasarani Stadium cia 2024 CHAN. Contractor hands over Kasarani Stadium. Ĩ, mbĩtĩka cia CHAN nĩcio nĩ ciathaki arĩa mathakagĩra irabu cia gũkũ kwao Africa, irabu cia gũkũ Africa nĩ maka ngucanio icio nĩ iranjĩrĩria mweri ũkĩte gũkũ Nairobi, Kampala na kũndũ gũgwĩtwo Dar es Salaam. Na Kenya nĩyo ĩgathakĩrwo final. Rĩu kĩharo gĩa Kasarani arĩa maragĩakaga na maragĩthondekaga, na rĩu mũndũ nĩarakĩona kũraihu, by the way. Ndika nĩ ũrarora wĩ kũraihu. Ndiĩrĩga Nginya kũgera wĩrĩ hamwe. Muru rĩ, wĩrĩ aya. Muru warora nĩ ũrona Kasarani. Kaĩ Wĩna gĩakĩte kũrĩa wega. ũguo ũkĩambata mĩena ĩyo ya nakũu Kĩambu ya rũgongo rĩ, nĩ ũrona kĩharo gĩa Kasarani wega mũno. Ĩĩ, kĩroneka wega mũno gĩ kĩa white. Nĩ ngũgera bara ĩyo ũmũthĩ, thiĩ ndĩkĩo nyone. Ngũthi Rĩu kuona. nĩ kĩraneanirwo kũrĩ arĩa maraharĩrĩria mbĩtĩka ici. Rĩu koguo nĩ kĩrĩkĩtie gũthondekwo. Nĩkuo gwathakĩrwo finals. Na finals ndĩrona ciga mathako maya nĩ marĩ, Njoroge? Maranjĩrĩria mweri 2 wa August nginya mweri 30. O mweri ũyũ ũngĩ. Mweri mũgima. Ithuĩ twĩna game ithatũ tũrathaka. By the way, nĩ wega kwĩra a Kenya, bũrũri wa Kenya rĩ, ngucanio itũ ya mbere gũthakĩra kũ kĩharo gĩa Kasarani, ngwĩciria ngo nĩguo tũgathakĩra rĩ, nĩ tũgũthakĩra kuo. Twĩna ngucanio ithatũ nĩcio ndĩrarora twagĩrĩire gũthaka nao. No hena Zambia, hena Morocco, nĩ ngucanio icio nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka. Rĩu rĩ, tũngĩtura mbeca atĩa na mathako maya? Niĩ nĩ ndora mbia mũno. Tũngĩona atĩa mbeca na mathako maya ma CHAN twĩ ta a Kenya? We nĩwe mũndũ wa sports. Ta mbĩtĩka nyambĩnjĩre ya Kenya tũgathaka na DRC Congo August 3, tondũ mbĩtĩka ikanjia second, ngũci ikahingũrĩrwo kũrĩa kĩrĩa Tanzania, then coke tũthake ngucanio ya kerĩ na bũrũri wa Zambia, coke tũrĩkie ngucanio itũ ya mũico na Morocco. Ĩ, tũgathaka tũrathaka ngucanio ithatũ, twahota nĩguo tũgathiĩ na mbere na ngucanio icio. Ya mbere tũgathaka na DRC Congo, watoto wa Mungu. We batoto Coke ba tũthake Congo. na timu ĩgwĩtwo Morocco mweri 10 wa August. Mweri 17 tũgathaka na Zambia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. No nga tũhotire Zambia, cio ingĩ tũtingĩhota. Tũtingĩhota nginya Congo, DRC Congo. Congo, timu ya Congo. Kata Ĩni, timu hatari mũno. ĩgĩthakĩrwo nĩ athaki arĩa mathakaga irabu cia na nja rĩ, tũtingĩmĩhota. No gũkũ Kenya rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna acĩ. Rĩu njĩra ũrĩa tũkona mbia. Ha, mbia rĩ, ndĩ expect wa mbere mĩbira mũbira ithe ati andũ maroka kuma nja wa bũrũri, mũndũ wĩna ka Airbnb, mũndũ wĩna mũkawa. Mũndũ wĩna kĩndũ endagia ta merchandise, this is also the best time gũtwara andũ aitũ agakuo arĩa matwaraga andũ kũrĩa kwa mbuga za wanyama. Onangoo Africa, timu nyingĩ cia Africa nĩ kũrĩ mbuga za wanyama, no ndiciria Morocco nĩ marĩ nyamũ. Andũ ta acio moka rĩ, magatwarwo na kũu. One. Mũndũ mũfarao oka rĩ, thimũ mũfarao ndaroka onake, ndiũ kana mũfarao e timu-inĩ iria gũthaka gũkũ. Egypt. Ĩĩ. Ona tũmũthi kambuni cia tours rĩ, ta Mwai rĩ, Mwai wa tours rĩ, haha hena wĩra ona wa kana ĩtagwo gũtwara Samburu andũ. ya harĩa Gathanjĩ rĩ, Ĩni, nĩ gũtwara andũ na kũu. Ĩni. Na ndona PS wa mathako Elijah Mwangi. Nĩtũrĩga gũkorwo nake haha. No mwĩre ũrĩa ahingie ũrĩa anjĩrire. Ĩĩ. Yeah, please, eh. Nĩ ngũmwĩra. Niĩ ndirĩ andũ arĩa maheagwo promise na ĩkaga kũhingio. We nĩ wĩkũrandũra. Ĩĩ. Nĩgũcokereria na ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ya The Standard ĩmwĩroreri ĩroria rĩrĩ: Ndiang'oi rĩ, ekũ ĩgacoka ĩkaiga mũndũ ũgwĩtwo DCI boss Mohamed Amin atĩ nĩ aranjia gũtuĩka mũndũ wa tũmaheni, tũmaheni, tũmaheni. Mahe wara ena wara mũingĩ Nĩ ũtarĩ arakundia andũ mwega. wara. Tũracokereria mwĩroreri. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Munene, niĩ nĩ ndageria kũmũrũgamia no ndananjigua. Niĩ ndĩrenda gũkwarĩria thaa ici, no nginya nguonie ũira ũrĩa ndĩnaguo nĩgetha ũmenye Prita ũrĩa ũkoragwo wendete mũno mena mũrũ wa nyũkwa Rishab erĩ mena ndũgũ ya kĩwendo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Haya, by the way, rĩu hau hegũthiĩ atĩa ũhoro wa mũgũnda ũcio wa IDP? Tondũ rĩrĩ, nĩwaigua thirikari ĩrĩa ĩcokie taitũ. Haya, nĩwaigua ũyũ Kamau nake mirioni 100 nĩ anetwo. Rĩu rĩ, wa mbere ũngĩenderio mũgũnda fake rĩ, we nĩwe ũtaneka due diligence. Rĩu koguo haha Koguo- mũndũ ũrambĩrĩria kwamba gũkua mũrigo nĩ gũkua thirikari. Mũrigo nĩ thirikari. Na nĩ tene, ti thirikari ĩno. Nĩ wega twĩre mwĩroreri. 2011. Nĩ 2011. hĩndĩ ya thirikari ya Kĩbakĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ kweli. 2011, ĩni warĩ Kĩbakĩ. Uhuru agĩũka 2013. Haiya, ĩ nĩkĩ ndĩrona tarĩ okay. Uhuru agĩũkire 2013, kwarĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ 2011 nĩguo kwarĩ na Ministry of Special Programs. Hĩ, rĩu hau hegũthiĩ atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere mũgũnda wambaga ũgacokerio famĩlĩ, inyuĩ nĩ mũgũthiĩ gũcira. Ĩ ũyũ woire 100? Rĩu rĩ, nĩwe gũcira na ũrĩa wamũnete cira cira nĩ mũritũ ĩ. Wecwe. Kanja no igue kwĩrwo atĩrĩrĩ, itua rĩa igoti no rĩkorwo hena further directives, nĩ gũkorwo na directions ingĩ, tondũ thirikari no yũrie atĩrĩrĩ, mbeca itũ igũthiĩ kũ? Rĩu mũkerwo rĩu nĩ ũcio nĩ mũthiĩ mũthitange rĩu cira wanyu, rĩu civil case ya gũcokerio mbia, ya gũcokanĩria mbia. Nayo DCI no yoe ikinya rĩa kuga fraud, rĩu thitangwo nona rĩu akona ndiakwĩra cira cira ũkuanaga na ũngĩ. Ũkuanaga ũkaigua na ũngĩ. Rĩu no ũigue Kamau erwo atĩrĩrĩ, forging signature na kũhũthĩra ĩyo nĩ obtaining money False pretense. Ĩĩ, ci cira mũingĩ no ũkore ũkĩohwo. He, haiya, no mĩaka 14 rĩ, mirioni 100 wenda kwenja tihũthĩrwe ndahũthĩrĩte ĩti mĩaka 2011 nginya ũmũthĩ nĩ 14 years ago. And to assume ndahũthĩrĩte ona 10. Cikorwo To assume hau. Twambe to assume nĩ ahũthĩrĩte kana ndahũthĩrĩte, kana nĩ ahũthĩrĩte kana ndahũthĩrĩte, icio ti thĩna wa thirikari kana ti thĩna wa igoti. Thĩna wa igoti nĩ mũgũnda wambe ũcokerio famĩlĩ yao, tondũ sisters nĩ maraprovire atĩ matiatio macainire mũgũnda wao wĩke atĩa? Wendio. Wendio. Koguo nĩ ngwĩra mũkenya, angĩkorwo mũgũnda wanyu nĩ ũrĩ wendio na we ndwacainire na wĩ part and parcel, wĩ mwana na nĩ ũprovĩte wĩ mwana, ũthiĩ igoti-inĩ, mũgũnda ũcio no ũgacokerio. Njoroge, mwatwarire Ndiang'ũ ikũ? Niĩ Ndiang'oi nĩ arorio kũrĩa arĩ, thikũ 10 gũtiramenyeka kũrĩa arĩ. Na ngathĩti ĩroria atĩrĩrĩ, ĩrera DCI, na DCI mũthenya wa ira nĩ araigire atĩ, na DCI ndĩraria mũnene wao, araigire atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ twĩna mũndũ ũyũ. Na araiga atĩ ona angĩthiĩ igoti-inĩ Ndoĩ kũrĩa arĩ. Ndoĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndiang'ũi arĩ. Paul Muite nĩ wakiri na arĩ mũmbunge wa Kikuyu, arauga nĩ aranyitanĩra na Kenya arĩa angĩ kũria Ndiang'ũi arekererio kuma kũrĩa arĩ, tondũ Ndiang'ũi anyitirwe kwake nyũmba Kĩno kũrĩa Kikuyu. Nyina Ndiang'ũi rĩ, etagwo Margaret Rũkwaro, arauga neighbors a Ndiang'ũi kũrĩa Kĩno nĩ mambire makĩenderio guoya, makĩrwo matikere onao nĩkĩ gĩathiĩ na mbere, tondũ gũtuĩkaga macumbaru mokire magĩkua Ndiang'ũi na makĩhinga nyũmba yake na magĩkua thimũ ciake na laptops. No hĩndĩ ĩrĩa nyina erire andũ kũu we nĩwe mami wao rĩ, nĩ mamũhingũkĩire ngoro na makĩmwĩra nĩkĩ gĩathire na mbere. Reke twambe twĩre mwĩroreri Ndiang'ũi rĩ, na ĩno nĩyo nyamũ ĩrĩa arahũthagĩra ĩtwo Darwin DD. Thirikari icokete gũkinyĩra mũndũ ĩ ĩgakũmenya nginya wĩyetaga atĩa, ma marĩtwa ma ma X-ray mũndũ amenyekaga. Ndiang'ũi rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩwe wandĩkĩte atĩ andũ magathiĩ, nĩwe weire arenda andũ 1 million mathiĩ State House makiuga Ruto must go mweri 25. Haya, no acokete akandĩka atĩrĩrĩ, nĩ areta andũ na akaheana program ya ũrĩa gũgathio State House na ũrĩa mageka nĩ kuma na akaheana program. Nĩwanyita? Ndiang'ũi no egũcoka aige atĩrĩrĩ, nĩwe weraga ũndũ gwatigaria thikũ 7 nĩgetha andũ mathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo State House, tũgĩe na bũrũri mwerũ, New Republic. Na akaiga makaima street mathiĩ State House, na akaiga enough is enough, 7 days to the new republic. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, akĩgĩrwo hihi kana ekũ? Nĩguo kũrecirĩrio. Ndiang'ũi rĩu ta rĩu rĩngĩ nĩ rĩkũ? Gĩkenyagia. Kenyagia. Ndiang'ũi Kenyagia ako wapi? Ũngĩthiĩ na page 3 nĩ kĩũria kĩu no kĩratindĩkwo. Ya. Tondũ watho ugĩte atĩrĩ, Kamau, wanyitwo rĩ, mũthenya ũngĩ ũrokio igoti. Igoti-inĩ. Hĩ. Rĩu anyitĩrwo rĩ, kwarĩ rĩ? Anyitirwo, we anyitirwo gatene, anyitirwo mweri 25. Mweri 25, ũmũthĩ nĩ mweri 1, kũgĩkarĩte thikũ 6. 10. Thikũ 10. Maraiga thikũ 10, koguo ti ndakinyitirwo mweri 25. Hĩ, eku mũndũ no athiĩ ũguo arigithie kũrĩa rĩ? Mũnene wa borithi araiga atĩrĩrĩ, the police are not holding activist Ndiang'ũi, noting that he is a person of interest. Rĩu rĩ, tũgwĩtĩkia ũ? Family ĩraiga agĩrirwo na Subaru na akĩgĩrwo na family na indo ciao igĩkuo, na indo ciake kũrĩa aikaraga, nyũmba yake kũrĩa mwena wake no ĩgĩkuo, gũtirĩ kĩndũ gĩatigarire. Neighbors aya monire rĩ, marauga monire macubaru rĩ, ngwĩciria thirikari nĩ yuga kũrĩa Ndiang'ũi arĩ. Kĩũria nĩ ũcio aheanaga mũkana mũtikarie, tondũ wa Rũkwaro aratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩwe mamu wa Ndiang'ũi, aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kũ itũra rĩu rĩothe nĩ merĩtwo njigue curu kana cere. Na Njoroge, ndĩrerwo haha atĩ andũ no maranyitwo mĩgwate. Ĩni. Ta menya andũ no maranyita nyitwo, mũtugo ũyũ ndũrĩ wathira. Na thirikari angorwo nĩ kwenda kũnyita mũndũ rĩ, nĩ yũke ĩnyite mũndũ mũthenya andũ makĩonaga na famĩlĩ ĩyo ĩkĩendaga, acoke arokio igoti-inĩ, angorwo nĩ ekũheo bũndi rĩ, aume. Nĩ ũranyita, Kamau? Ĩĩ. To thirikari ndĩngĩgirio kũruta wĩra wayo. Na mũndũ anyitwo rĩ, nĩ anyitwo na aheo kanya ga gwĩta wakiri wake. Akĩrĩ guo, ĩni. Wagĩrĩire kũnyitwo thirikari ĩngorwo nĩ kũnyita andũ Kũnyitwo nĩ ĩnyite. nĩ ĩnyite. No kũ abduct rĩ, kwĩna thĩna, tondũ angĩkorwo mũndũ angorwo na ũrakĩgĩrwo ũtukũ nĩkĩ? By the way, why should you come for me at Mũtugo night? ũyũ nĩ ũrathũkĩria thirikari. Mũno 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 mũno. Mũtugo ũyũ wa Subaru cirorũra bũrũri ũyũ ĩkĩnyitaga andũ mĩgwate, mũndũ agaikio buti, Njoroge, ũkorũrio bũrũri mũgima wĩ buti-inĩ ya ngari. Thirikari nĩ ĩtwĩre nũ ũyũ ũranyita andũ mĩgwate. Amini araiga atĩrĩrĩ, it is good that I have an opportunity to explain that when I appeared before the Senate, I swore holding the Holy Quran and said that whatever I would say before the Senate shall be the truth, the whole truth and nothing but the truth. Koguo araiga Nĩehĩtĩte. Nĩehĩtĩte, araria na Na Quran. mũkana. Ĩĩ. No atĩrĩrĩ, Njoroge, Ũria. Atĩrĩrĩ we, Huh? Kwaya gũkorwo hihi he mũndũ ũngĩ ũranyita andũ mĩgwate kwĩragwo nĩ thirikari na Ekũmanyita. Mũndũ ũyũ ũngĩ hihi angĩkorwo na hinya ũrĩkũ ũyũ Haya, ũkĩrĩte thirikari? Ũngĩnyita andũ mĩgwate, angĩkorwo ndũrĩ mũthirikari rĩ, thirikari ingĩgĩtuĩria nĩ ĩmenye kũrĩa ũrĩ. Nĩmenye, ĩĩ. Ĩ, tondũ nĩ tũgũkĩmenya ithuĩ tũtigũkĩoya thimũ yaku, ithuĩ tũtigũkĩmenya hau wokire mokwarĩtie nao, who last seen. Kwaya gũkorwo kwĩna gĩkundi hihi gĩtakoniĩ thirikari kĩranyita andũ mĩgwate. Nĩ twa-assume nĩguo kana tiguo, twambe twa act na nĩguo na coke twa act tiguo. Hĩndĩ ĩrĩa Ong'ondo Werũ arathĩirwo haha ĩtagwo atĩa? Haha. Haha City Mortuary, haha. Daystar, na Ĩ, hau area ĩyo rĩ, gũgĩkinya the next day, nginya ngari ĩrĩa yamũtirĩraga Nginya andũ othe marĩ hau nĩ maikĩtio ngono. Ingĩnyitwo mĩgwate haha Kamau rĩ, no mũhaka ngorwo he mũndũ anjarire nake wa mũico. No mũhaka signal yakwa ya thimũ ĩmenyeke yũrĩire kwa ĩko ti thigari, tondũ angorwo nĩ thigari cianyita kana maabitha ma ũgitĩri rĩ, magire kũndwara igoti-inĩ kana maige ndamandwara mahingĩra borithi na tama nginya hau. So it's No a very very ũrarema. serious. No no, but you see, kĩũria gĩkĩ kĩroka na rĩrĩ, thirikari ĩrauga tiyo ĩna Ndiang'ũi. Angorwo tiyo rĩ, nĩ yagĩrĩire nĩ na hinya wa kũmũcaria nginya irima rĩrĩa ĩkorwo ahingĩrĩtwo, nĩguo ndĩrauga. Ĩraga gwĩka guo nĩkĩ? Na Ĩ nĩkĩ nĩgetha kĩratũma ĩkĩrehe- maige atĩrĩrĩ nĩ wanted? Ĩ kaĩ Akũrĩtie atĩa we? Bũrũri ũyũ ũrĩikara atĩa, Haya, Njoroge? page 5, igoti nĩ rĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Kanja atĩrĩrĩ, Inspector General wa borithi, mũnene wa borithi, ĩramwĩra atĩrĩrĩ, twakũhe gũkinyĩria ũmũthĩ mũkorwo mũtũreheire Ndiang'ũi na no twambe tuone abduction timeline Nĩ ya thikũ 10 kuma nyitwo. Ĩni tacoka page, tacoka page 4, nĩ tũrerwo timeline ya ũrĩa agirwo. June 19 ambire akĩandĩka nginya ũrĩa gũgekwo, nginya maandamano magakorwo, koguo nĩwe ũrabangaga maandamano. Wanyita, thikĩrĩria igue. He post a detailed protest itinerary for the June 25 Gen Z anniversary march. Angĩbanga. Program included, no hena program ĩno, symbolic action such as prayers, nĩ gwakorwo na mahoya, nĩ gwakorwo na gũkira hanini kũririkana, na macoke andũ othe mathiĩ State House, na declaration of a new republic. No igua akiuga nĩ gũkagĩa bũrũri ũngĩ mwerũ, koguo nĩ ta kuga thirikari nĩ yagarũrwo. Twĩ hamwe nginya hau? Ĩ. Ũguo nĩguo andĩkĩte. The post goes viral. Kanyamũ gaka andĩkire nĩ kendirwo mũno na gakĩrorerwo nĩ makĩria ma andũ 1 million. June 21 rĩ, Ndiang'ũi, mamu wa Ndiang'ũi akĩmũhũrĩra thaa 4 cia rũcinĩ, akiuga thimũ yake nĩ horie. Nĩacokire- Akĩmwandĩkĩra WhatsApp, agĩcoka no ndautirerwo ũrĩa aigire thutha wa ithaa rĩmwe. Rĩu rĩ, thaa 7 igĩkinya mweri 21 rĩ, thimũ yake ĩkĩhorio. Rĩu ndaronĩtĩka nginya na WhatsApp, rĩu tiga thimũ nginya WhatsApp. Thaa 8 nginya thaa 3 cia ũtukũ rĩ, ngari 10 cia Subaru cirerwo iria irekwĩrwo gũkorwo ci cia DCI cigĩũka kwao mũciĩ kũrĩa Kĩnoo. Gwĩtuĩka maabitha aya maingĩrire nyũmba ĩyo matarĩ na search warrant kana warandi ya ĩrĩa mũndũ okaga nayo. No menya mũthigari ndagĩrĩire gũka gwaku nyũmba gwĩka search ĩtarĩ na Ya igoti, atarĩ na watho atarĩ na wa watho wa igoti, na nĩ mambĩte kũgiana na kĩatĩka hau nja. Ĩ nĩ aregete maingĩre kũu. Maingĩra kũu makĩoya laptop igĩrĩ. Mwĩra ũyũ tũrakwĩra ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Laptop igĩrĩ ikĩoywo, na thimũ igĩrĩ, na passport, na yellow fever card, ĩno gakari karĩa mũndũ athecagwo ga gũthiĩ na nja wa bũrũri, eh? Magĩcoka magĩtiga karatathi kandĩkĩirwo rĩrĩ indo iria makua, kena rũri rwa kuonania nĩ gakwa DCI. Nona ta rĩu Kamau he Letterhead. nĩtakuo kena letterhead Ya, ĩ. ya Kinuku Karatathi Holdings. One. Kana Ĩ. Panorama Consulting, Ĩ. kana ĩ kambuni, nona nĩ Ĩ. kĩndũ gĩa kambuni, eh? Ĩ, na ndĩnengeretwo Munjuga. Ĩ, na Mujuga company. Ĩ, na Munjuga Holdings rĩu. Ĩna letterhead. Ĩ ya Munjuga. Na haha kere hakandĩkwo signed who. Haya, rĩu rĩ, nĩtwarĩkia hau. Ĩ. Tuoka rĩngĩ gwacoka gwatuĩka atĩ ma kanyerire na kuburi yao nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Ndiang'ũi na magĩkua cabi. Haya, maabitha aya magĩcoka makĩra neighbors mũtikarie ũrĩa kwerwo. Mũkire ki. Kĩu nĩwona. Nĩho harĩa nyina wa arauga neighbors merirwo makire. Aha. Haya, mweri 22 rĩ, family ĩkĩgeria gũkinyĩra Ndiang'ũi na magĩthiĩ nginya gwake mũciĩ, magĩkora rĩu nĩguo merirwo atĩrĩrĩ, he marageria kũhũrĩra Ndiang'ũi ira matiramũnyita, reke tũthiĩ tũkamũrore gwake mũciĩ. Nĩguo neighbors mamerire atĩrĩrĩ, we waĩ kũhana kũraire. Haya, ira rĩ, mweri 30, mweri 30 nĩ irai. Ira, ĩ. Jaji ũgĩtwo Justice Chacha Mwita arathana kana araheana watho, araruta watho kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo IG Douglas Kanja na mũnene wa DCI marehe mũndũ ũgwĩtwo Ndiang'ũi igoti-inĩ. Gũgĩkinya ũmũthĩ. Ĩ. Kwaga ũguo rĩ, eh? Ĩ. O mathiĩ igoti-inĩ. Na mahetwo nginya ũmũthĩ, tũgũkĩona kana ũmũthĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo Kanja Ndiang'ũi na kana Ndiang'ũi nĩ egũkĩoneka. Ĩ. Kwaga ũguo, Douglas Kanja na Mohamed Amin marũgame mbaũ-inĩ. Na ũhoro ũcio nĩguo wĩkĩrirwo page 5, tũtikũtenderia makĩria. We. IG nĩ mahetwo watho ma produce yo Ka Ndiang'ũi. Ndiang'ũi. Page 7 rĩ, Kalonzo arauga atĩrĩrĩ, kwĩna mũceneneko, andũ menaguo atĩ Kalonzo nĩ ekuma thirikari-inĩ. Ah, ehe, nĩ ekuma Kenya. Akoragwo kũ Kalonzo? Akoragwo Wiper. Wiper, Na nĩwe wonaga tarĩ we rĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ĩĩ, kũratuĩka atĩ nĩ kuma mũng'ethanĩro oke gwĩ thirikari. Rĩu arauga haha aca, ndarĩ na muoroto, ndarĩ na meciria macio, na mau ĩyo nĩ mĩario ya andũ arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na kwaria ma. Kalonzo egũikara mũng'ethanĩro, ndaranyitanĩra na thirikari. Na akaiga, agacoka akaiga atĩrĩrĩ, mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, andũ arĩa mangĩthondeka nao ngwatanĩro ya kĩũteti rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. Haya, page 8, gavana wa Isiolo nĩ waigua nĩ mũhagũre. Ĩĩ, nĩ ahagũrirwo ma MCA mothe 38 a mwena ũcio wa Isiolo maikirie kura makiuga, tareke twambe tũrore timelines nĩgetha andũ manyite. Kũrĩ Timelines mweri kangedeithagia 10. mũno, kandeithagia mũno kũmenya ũrĩa kũrathiĩ, Rĩu kũhũthia ũhoro. Ũũ nĩguo ngathĩti yagĩrĩirwo kwandĩkaga tũkĩrĩa. Kũrĩ mweri 10 wa June, wa June, MCA wa kũndũ gwĩtagwo Serisho Abubakar Godana agĩtemania ndereti thĩinĩ wa mbunge ya Isiolo ya kũhagũra gavana Guyo. Na kũringana na watho mũtaratara ũcio ũngĩtemanio mbunge, gavana nĩ aheagwo thikũ 7 cia gũcokia thitango iria athitangĩirwo. Mweri 11 mweri ũcio ũrathirire, MCA a Isiolo County makĩũrĩra Naikuru na angĩ magĩthiĩ Machakos meterere mũthenya wa gũikia kura ya kũingata gavana Guyo. Tondũ mehitha ũguo ndũngĩhota kũmakinyĩrwo mahe kanyamũ, nĩ wanyita ũrĩa gũthiaga. Ĩĩ, no nginya mehithe. Mweri 13 wa Juni, igoti rĩa Isiolo, igoti inene rĩa Isiolo nĩrĩo High Court, rĩkĩgirĩrĩria, rĩkĩheana watho wa kũgirĩrĩria kũhagũrwo kwa Abdi Guyo. Mweri 18 mweri ũcio ũrathirire, nyanake itekũmenyekana igĩtharĩkĩra County Assembly ya Isiolo makĩgeria kũharagania ndereti ya kũhagũra gavana Nguyo. Mweri 26 wa June, nĩ wiki ĩrĩa ĩrathirire. Ĩĩ. Ĩtiguo? Nĩyo wa Gĩthĩnji. Ĩĩ. MCA 16 harĩ MCA 18 kaunti ya Isiolo magĩikia kura ya kũingata gavana Haya, Nguyo. ngugĩte 38 nĩ 18, sorry, 38. Gavana Nguyo akĩingatwo mweri Koguo 26. gavana Nguyo asapotirwo nĩ MCA aigana Kamau Erĩ tu, erĩ, erĩ ta ciara icio waoya ciaku, erĩ ta harĩ hĩndĩ 18 ya MCA a multi-party. Isiolo arĩa macapotire matendaga Nguyo ainũke no aigana? No erĩ. Ehe. Mweri 27 mbunge ya Senate kũhetũkĩra Speaker Amason Kingi ĩkĩamũkĩra marũa kuma kũrĩ Assembly ya Isiolo makuga nĩ twaingata gavana Nguyo. Haya, mũthenya wa ira kũrarĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa gĩtagwo special meeting, sitting gĩa kwarĩrĩria kũhagũrwo. Rĩu kũhagũrwo gwake rĩ, rĩu ũyũ ndekũthondekerwo kamĩtĩ, nĩ rĩmwe nĩ gũthundagwo kamĩtĩ ya andũ 11 ĩrĩa ĩthuthuragia mũndũ. Ũyũ agathuthurio nĩ mbunge yothe ya Akorio cira nĩ Senate. mbunge. Nĩ ũguo nĩguo wekorwo nĩwe wĩ gavana wa Ngogoyo ũtwarwo Senate, ũngĩenda gũthuthurio, ũngĩenda gũthuthurio nĩ kamĩtĩ kana ũngĩenda gũthuthurio nĩ plenary. Kamĩtĩ nĩ njega Njoroge, kaba gũthiĩ gwĩ kamĩtĩ. Tũthi page 31. Atĩ Kamĩtĩ nĩ gaigai, nĩ mũgũcira na hau mũgũcira nĩ mũkwĩra no kaũndũ. Ĩĩ, gũkĩra rĩrĩ marĩ othe. Page 31. Marĩ othe no magũthĩnie. Ĩĩ, megũkũnyarira. Ũyũ ndirona akĩhonoka. Page 31 rĩ, nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩkangĩtie tũmatukũ. Na atongoria a kanitha nĩ mararĩrio haha na aciari, mwarĩrie anake na airĩtu anyu. Njoroge, ĩtĩkĩrai kwa advice youth. Ĩĩ, wamakora handũ rĩ, kana wacemania na mwanake kana mũirĩtu handũ rĩ, enda ku understand nĩ kĩĩ kĩra aragerera, nĩ maũndũ marĩkũ maramũtanga, mũtare tondũ nĩ ũĩka maingĩ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, no tũtare andũ aitũ ethĩ, mĩrũrũngano nĩ kĩndũ kĩega mũno, nĩ njĩra ya kwĩ express, nĩ njĩra ya kuonania marakara kana mathũgũta manyu kana mendekithia manyu, no no mweherere kĩndũ kĩretwo violent protests. Ũhoro ũcio, mataro macio tũraheo nĩ Raymond Omolo, nĩwe ũyũ mũrona haha mbica-inĩ, nĩwe PS wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri. Arauga tũtigetĩkĩrie selfish politicians mahijack ciana ici. Selfish politicians matikahũthĩre ciana ici ũru. Mũtare ciana, kanitha mwĩkũ, athuri a matũra mwĩkũ, atongoria matarĩ a siasa mwĩkũ. Njoroge wa Gĩthĩnjio, nawe rĩ, nĩwe wĩ mũtongoria. Ũũ niĩ nĩ Ĩni, ndigĩtie wĩ mũtongoria. Ĩĩ. Hatirĩ handũ ũtigĩtie, wĩ mũkinyu, wĩ mũtongoria Njoroge. No igua. Wakora anake harĩa Kĩrigiti marĩrie, wakora anake harĩa Ndumberi marĩrie, wakora anake harĩa Kino marĩrie, wakora anake harĩa Banana, tiga kwambatia icicio, wĩithie icicio, marĩrie. No igua. Marabatara ũkwarĩrio. Nderwo tũmere atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano nĩ kĩndũ kĩega mũno, ona social media nĩ njega mũno kwĩyaria na na kwĩitũrũra, no ndĩngĩhũthĩka violently. Yahũthĩka violently rĩ, nĩ yacenjia, one. tondũ onao rĩ matigenda gũthondeka bũrũri ũtatĩagwo watho. Tondũ tuge atĩrĩrĩ, for example, na no kũhotekeke ĩtaru Gen Z ũmwe agĩtuĩka president 2027, Mangĩenda tũikare nĩ akenda gũtarĩ. gũtĩagwo. Nĩ akendaga andũ mathikĩrĩrie ũrĩa arauga. So Omoro akauga atĩrĩrĩ, mũmere Kenya nĩ bũrũri wa watho, ona ũgĩkaga ũguo ũreka rĩ, ũririkane Kenya nĩ bũrũri wĩ ũbuataga na ũrũmagĩrĩra watho. Koguo mwĩtĩkĩre tu, Ta mũtigatige yuthi moko-inĩ ma ateti eyendi. Nĩ ngũthoma mĩario ĩno, hena mĩario ĩno nĩ mĩritũ mũno. Ĩrĩa araiga atĩrĩrĩ, we are breeding a pervasive culture of impunity when we allow such actions to go unchallenged. Uga nĩ tũreka ũru mũno nĩ kũrora ũndũ mũru ũgĩkwo, no tondũ arĩa marawĩka tũrameka nĩ tũramasupport rĩ, tũtirona arĩ ũru. Reke ngwĩre gĩtũmi. If you have a problem with the current leaders, tacokera hau. Angĩkorwo wĩna thĩna na atongoria arĩa twĩna ihinda rĩrĩ, the elections are barely 2 years away. Ithurano ciatigia mĩaka o ĩrĩ. You will have an opportunity to seek wananchi's mandate to implement your vision and agenda for our country. Aya ateti marerwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩno ĩrĩ yathira we mũteti rĩ, nĩ ũgakorwo na kanya kana kahinda ga gũthiĩ kwĩ mwananchi ũhoe kura na njĩra ya kũmenderia kĩoneki gĩaku na agenda ciaku. Koguo kwa ihinda rĩrĩ rĩ, mũreke wĩra ũrutwo. Gĩthurano gĩakinya rĩ, mĩaka ĩrĩ gũthira watagũbucia. Nĩ mũgoka mũtwĩre atĩrĩ, mũteti ũrenda gĩtĩ gĩa 2027. Yeah, nĩ ũgoka hĩndĩ ĩyo twĩre. Wĩbange. No ndĩramakire ĩ. He mũndũ andũmĩire message na ndigũkiuga nũĩ. Anjĩrire nĩwe ũkarũgama kũna na kĩama fulani. Nĩ ahetwo Kaĩ ciama nginya tigiti. ihetwo kĩrĩa tigiti. Kaĩ ciama irekire nomination. Tondũ arahũrĩire thimũ aranjĩra niĩ nĩ niĩ ndĩna candidate wa kũna. Nĩ arakuria nĩkũ? Ĩ. Nĩ ũkũgweta? Ĩ, no ngwete nĩkũ? Arakuria nĩ wako? Gatũndũ North. Nĩ mũhe tigiti? Ĩ, ena tigiti. Nĩ Yani niwe candidate. We ni aspirant kana ka gutire thaa ici gũtakĩ na mũndũ, thaa ici gũtirĩ na candidate whatsoever. Aranjĩrire niwe candidate wa Kĩndũ kĩrĩa kĩama. twĩnakĩo nĩ andũ metagwo aspirants. Mũndũ wothe ũrerirĩria gwatuĩka mũmbunge kana president kana kĩrĩ, acio ti candidates, nĩ aspirants. Aca Njoroge, we ciama ina candidates ti arĩ. Nĩ arakwĩrire nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Ĩ, no ndigũtinda ngĩanĩrĩra. Ndanĩrĩra nĩ mũkũmũmenya, ndienda mũmũmenye. No ti arĩ niwe candidate. Haya, akorwo nĩ ũrarũgama na ndũrĩ candidate rĩ, ũmenye ciama nĩ ciĩkĩte atĩ andũ arĩa mararũgama makarũgama kũna. No nyita Njoroge, andũ nĩ ane. Wakira. Nĩ ndanyita. Nĩ ndanyita. We wĩ hau ũkiuga nĩ ũkarũgama kũna, atĩ weterere nomination, niĩ tigiti wĩ haha. Kau nĩ kega. Tigiti wĩ haha, weterere nomination, niĩ ndĩ naguo. Mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano. Ĩĩ, andũ nĩ mahetwo kĩrĩa tigiti. Nderwo atĩ ango gavana wa Isiolo nĩ ekũhagũrwo rĩ, he gavana ũngĩ ũkũhagũrwo. Ũrĩkũ? Gavana ũcio etagwo gavana wa Ngogoyo. Na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ aregire gũcagũra mũnyinyi wake, na atĩ aigaga ndagũraga guoya. Let them dare impeach me. Rĩu njĩtagwo Gĩcerũ Fancy wa Kinyozi kũrĩa Karatina. Anjĩra the next governor to be impeached will be governor 048 from Ngogoyo County. Ngauma Ngogoyo nĩ ũkũrũ. Nonyita? Ndingĩ impeacheka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũgakora no andũ erĩ tu maragũsupport. O mũrage wa Jim Randi. No ũngĩ rĩu no njũĩ ũngĩkua nawe biũ. Ngũhũthĩra mbia. Ngũhũthĩra mbeca. Tũrĩkie page 36. Haya, tũtikũrĩkĩtie ngathĩti, kuga twarĩkia nĩ Nĩ njũĩ no gĩcero itherũ, nĩ njũĩ no itherũ Ndĩranyita. ũraria narĩo. Yeah, I know what Na you're gĩcero saying. nĩ mũrata wakwa. I know, Page 36 ndĩrenda tũrĩkie na kũrĩa Europe. Europe kwĩna rugarĩ mũingĩ. Mũno, mũno, mũno nĩ ũrugarĩ, andũ nĩ gũthigina marathigina. Andũ marora tũnyamũ tũrĩa gwĩkĩrĩtwo tũnyamũ twa rĩrĩ, twa maĩ twa kwĩhehia. Yaani ũgathiĩ handũ ũgaitĩrwo Ũgatatĩrwo nĩ maĩ ũgaitĩrwo mahehu. maĩ. Kwanja kũrĩa gwĩtagwo Southern Europe, kũrĩa Portugal, rugarĩ ira ũrakinyĩte 46.6 degrees. Bũrũri ũcio kwanja wa Portugal, nginya capital yao ĩtagwo Lisbon. Nĩguo kũhana, nginya nĩ mahetwo kĩndũ ta red alert. Rĩu mũndũ egũikara fridge. We, nona rĩu haha mararĩa kĩrĩa? Matunda maya. Rĩu nĩ inanathi nĩguo ndĩrĩendete. By then ndĩramiss inanathi. Nĩ ngwĩra Wajakoya tũ. I am missing Wajakoya nengera ngari cia matara mananathi. Njoroge nĩ arenda mananathi. Wajakoya makinye Nairobi thaa inya. Anengere matara sako mananathi. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, temperature yaku ũgetwo Mora bũrũri-inĩ wa Portugal rĩ, nĩ ĩrakinyĩte 46 degrees centigrade. Imagine. 46 degrees centigrade ndũngĩkia maĩ kara. Nona maĩ mangĩkorwo me 46 matherũkaga na igana. No maĩ ma 46 degrees ndũngĩkia kara. Ti mahiũ mũno. 46 no ĩthambe namo. Aca. Nĩ. 46 nĩ ũgĩthamba namo, ti mahiũ mũno. No ta imagine ũrugarĩ wa 46. Nĩ mũru, nĩ mũru. Nĩ mareka atĩ nĩ marathĩnĩka mũno andũ aya. Athũngũ monete ruo. Rĩu no mokire gũkũ Africa. Na wĩtĩkĩre thĩ nĩ igĩrĩ na ya gatatũ ya kagũrani rĩ. Nona gũkũ ithuĩ tũrahũrana na heho. No nĩ rĩera rĩathũkire Njoroge. Yes, nĩ nĩ twekire maũndũ mangĩthũkia Aka nĩ rĩera. gathĩna gaitũ. Rĩu rugarĩ woka ũgoka mũingĩ biũ, heho yoka ĩgoka nyingĩ biũ, mbura yatua gũka ĩgoka nyingĩ biũ, ĩtiguo? Yani rĩera rĩ, rĩera rĩacenjia, kĩrĩa gĩoka rĩ kĩroka na bunjo. Kũracenjia indo ithatũ. Reke ngũthomithie kiugo kĩnini, na ti gũthomithia atĩ ndũĩ. Ĩ, thomithia. Ngathomithia Gũtakĩrĩ ciugo mũndũ ithatũ. wĩ maũndũ mothe. Ciracenjia kĩndũ kĩretwo rĩrĩ frequency. Frequency nĩ ndũ? Nĩ ũingĩ wa ũndũ ũcio. Wacoka gwacenjia duration. Duration nĩ ihinda. Wacoka gwacenjia kĩndũ kĩretwo intensity. Intensity nĩ ũritũ wa kĩndũ Rĩu, kĩu. Ũrũrũ. Ũrũrũ kana Koguo ũritũ rĩ, wakĩo. ango nona ũguo tene gwakoragwo ũgakora atĩ nĩ mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mĩaka 5 wagĩa na ũrugarĩ mũkĩru. Rĩu frequency nĩ ĩracenjia. Ũgakora nĩ mĩeri mĩingĩ kana matukũ maingĩ Matukũ kana maingĩ. mahinda maingĩ. Gacoka ĩgakorwo atĩrĩrĩ, tene rĩ, ũndũ ũcio wokaga rĩngĩ ta mathaa 2 kana mathaa 3. Rĩu duration nĩ ĩracenjia, ũgakora ti mũthenya ũmwe na nĩ kiumia kana mweri. Haya, ũgakora rugarĩ warĩ kuo no ti mũingĩ ta ũũ. Ĩĩ. Heho yoka rĩ, nĩ kwarĩ heho na tene no rĩakorwo nyingĩ ũguo. Ona mbura yoka, frequency ĩgacenjia ya floodings. Gwacoka gwacenjia kĩndũ kĩretwo duration, mbura ĩyo ĩraira kĩhinda kĩigana atĩa. Gwacoka gwacenjia nginya kĩndũ kĩretwo intensity. One nĩ ithuĩ twathakire na maũndũ, nĩ ithuĩ twathũkangirie rĩera, nĩkĩo rĩera rĩ narĩo rĩrahana ta rĩgũtũnyarira. Nĩguo. Na tondũ nĩ ndaigua ũngĩenda kũrĩa mananathi wa Njakoya harĩa Gatũndũ North rĩ, wa Njakoya nĩ mũrĩmi wa mananathi. Harĩa barigitũ. Ĩĩ, na tondũ wa Njakoya nĩ mũndũ wakwa mũno ngogoyo-inĩ rĩ, nĩ ndathana, nĩ ndaheana order wa Njakoya ũneane mananathi kwĩ ngari cia Matara Sacco cirehe mananathi mau Kiambu gwĩkinya thaa 4. Koguo watho nĩ ndaruta, mananathi nĩ megũka. Ona ndĩ ngorora kana mheshimiwa kũrũria nĩ oka na rĩmwe, tondũ kũu gwĩthĩ tuko kwao gĩtuaga Gatũndũ North. Wa kũu. Ĩĩ, nĩ wa Gatũndũ North, na Gatũndũ North nĩ kwa mananathi. Ũngĩramwĩrĩte Na njigua ira. inanathi rĩa Gatũndũ North rĩ, nĩ rĩrĩ Rĩ cama. Nĩ rĩega. Nĩ rĩega, ti tarĩ ũrĩa kũrĩa. Ndũkũgweta, ndũkagwete. Nĩ kienyeji, nĩ inanathi kienyeji. Ĩĩ, sawa, Ona sawa. kamca keho gatũmagwo ngĩrĩa mananathi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩkondaga. Ndĩ mũgũnda. Nĩ jeshi Narĩ yaku. kũu kwa Wanjakoya. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ũkũreherwo mananathi macio etia. Very good. Eh, Nĩ ũrĩaga mananathi we? Ĩni hĩ. Nĩ inanathi nĩ kĩndũ kĩega. Ĩĩ, mũno, ĩni. By the way, Gatũndũ North nĩ kwenda ĩcirie ũhoro wa rĩrĩ wa ũrĩa angĩtua mananathi onayo ĩthondekagĩre mayo. Ĩthondekagĩre mananathi mayo. Ona no metwo, nĩ manjĩraga nĩ mendaga gũcenjia rĩtwa, ĩtwo Shania. Shania kana ũrĩa rĩtwa rĩa mangĩmĩte. Shania juice. Ĩĩ, Shania juice. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mananathi metagwo atĩa na gĩthũngũ? Pineapple. Ah, koguo magĩtwo Shania kĩ? Twaririe gĩkũyũ mũno nginya tũkariganagĩrwo na gĩthweri ĩtagwo nanasi. Cio nĩ wĩra wa gavana. Na nĩ thaa rĩrĩ tũgũkorwo na mwĩtagwo Archbishop Jerry Barabara, tukĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ, ũhoro wa thayũ mĩciĩ-inĩ. Tũngĩaga thayũ mĩciĩ-inĩ, nĩguo ũracoka ũkona na gũkũ nja kwarehe thĩna. Ndĩrenda tũthondeke mĩciĩ itũ, koguo nĩ ngũhũthĩra time nyingĩ mũno gũtigagĩrĩra atĩ nĩ twaria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ. Na niĩ njĩtĩkĩria nguo nĩ ngari cia Matara. Matara Sacco ndĩmendete mũno. Good morning, thiĩ o kũrĩa Gatũndũ North, tũkorwo na mheshimiwa Kũrũria, tũcire cia ũteti na ũtongoria. Ũngĩkorwo na kĩũria, tondũ niĩ gĩakwa no kĩa ngeithi tu, ciũria icio ingĩ nĩ ciaku mwĩroreri. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Ũtanathiĩ, nĩ itũra rĩkũ rĩa Gatũndũ North rĩrĩtwa Bani? Nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ Nyamang'ara. Nyamang'ara. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ kũrĩ wĩtagwo Tũrirũ. Tũrirũ. Mwĩre ageithanie Tũrirũ. Sawa, Njoroge. Sawa, good morning. Okay.